Gũka rĩu mwagĩkinya. Karibuni sana. Asante. Mwarĩ wa ithe witũ, we nawe mwega? Ndĩ mwega mũno. Ĩĩ, kwanyu ũtigire kũhana atĩa? Gwitũ no kaheho gana ka drizzle kanini. No gũtiuma na ũru ũngĩganwo. Alright. Ĩĩ, heho rĩ nĩ ya ihinda rĩrĩ, rĩu ihinda rĩao rĩa gũtawara nĩ rĩrĩ, narĩo rĩu ningĩ rũcoke ningĩ gũke ningĩ ũrugarĩ ũguo kariũa, ningĩ gũcoka rĩu ningĩ gũke mbura, no mothe rĩ githĩ ti ma Ngai? Ĩĩ, rĩu ta njĩra, we wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Lucy Kagio. Lucy Kagio. Kagio. Aya, we na mwarĩ wa ithe witũ, we nawe wĩtagwo? Margaret wa Ngũi. Margaret wa Ngũi. Mumĩte kũ? Kayole. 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 Kayole karĩa ka Naivasha kana gaka ka Nairobi? Ka Nairobi. Ka Nairobi. Mwoka gwetha ũ? Toka kwetha Georgina Wanjiru Nyamu. Georgina Wanjiru Nyamu. Regina? Wa Georgina. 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 Oh, Georgina. Wanjiru. Georgina Wanjiru ũcio nĩ mwana waku? Eh. Orire rĩ? Orire Thursday kĩroko. Thursday. Thursday ĩno ĩrahĩtũkire? Nĩkĩo Ya 31. Nĩguo 31st. Ĩĩ, o ĩrĩa ya kiumia kĩrĩa kĩngĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Wangũi, Georgina nũ harĩ we? Ah, Georgina rĩ, Angĩgwĩta atĩa? No anjĩtire mũrata, tondũ ndĩ mũrata wa mami wao. Na nĩ ndutaga wĩra na gĩkundi gĩtagwo RAC gĩa ciana, kĩrĩa kĩroraga welfare ya ciana. No on top of that, tũkoretwo tũrĩ arata na mamu wao. All right, thank you. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu agĩkwĩrwo mũrehe kwa njanjo. Nĩ tondũ thabarĩ ĩno tũkoretwo hamwe, tondũ nĩ thabarĩ ndaya, tondũ mwana ũcio ena disability thĩinĩ wake. All right. No ndũngĩmĩona, tondũ nĩ hormones ciake ciaregire gũkũra akinya mĩaka 9. Ũguo no kairĩtu kanini. Ena mĩaka igana? 17. 17. Rĩu rĩ, kuga hormone itiakorire ĩkĩrega gũkũra rĩ, nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie? Twarirwo thibitarĩ nĩ ngai yarũgamire ĩrĩa ĩcapotaga hormone. Nĩguo ĩ rĩu rĩu ya Kũra. Nĩ ũndũ wa kũra. Kũthiĩ. Ndĩroria atĩrĩrĩ, rĩu wathe ũcio ũkoragwo ahana atĩa? Nda Georgina ndathakaga na ciana cia rika rĩake. Athakaga na aya manini. Aya nini. Ĩĩ, mwanake angĩmũgeithia, kamwanake kanene kangĩmũgeithia, Georgina no okire kuga akanĩrio we. Ĩĩ. Na njĩra nguhĩ, ndakũraga. Ĩĩ. Wangũi, ta njerethera ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, mwana ũcio kĩũga gĩake rĩ, nĩ kĩa mwana wa mĩaka 9. Koguo yarũgamĩire mĩaka 9. Mĩkĩre yake ya maũndũ rĩ, nĩ ya mĩaka 9. Ciĩga ciake cia mwĩrĩ rĩ, nĩ cia mĩaka 9, tondũ ena 17 years, ndarĩ nyondo ũrĩa mũirĩtu eyaraga wega na thutha ndarĩ. Nĩ kwagĩrĩire gũkĩaga kwĩyara. Ĩĩ, ndarĩ a receive. Ne 17. Ne 17. Ona ũngĩmuona, ndũngĩona tarĩ mwana wa mĩaka 17, no onire arĩ kana ka grade 4. No gĩbandĩ kĩrathoma ena 17. Na birth certificate. Wa Ĩĩ, twerirwo Kenyatta. Tondũ Nĩ hormone ĩrũgamaga. Nĩ tũthiĩte thibitarĩ thikũ nyingĩ, tondũ rĩrĩa athomire rĩ, athomire na agĩka grade 8, na marks iria agĩire rĩ, agĩtwo cukuru ya day school ĩtagwo Mwangaza Secondary. O kũu Kayole? O kũu Kayole. Na arĩ form 2 rĩ, aingĩra form 2 rĩ, nĩrĩo monire haha rĩ hatiratwarana ũrĩa hagĩrĩire, tondũ maũndũ marĩa arandĩka ndũngĩhota gũthoma. Makĩmwethera cukuru cia thirikari nĩ irĩ system, na counselors arĩa marĩ kũu rĩ, magĩmwethera mandagĩtarĩ kuma gĩkundi gĩtagwo KISE, Kenya Institute of Special Education, ĩkoragwo Roysambu. Na moka mamuona, nĩrĩo maheire mamu wao marũa ma gũthiĩ Kenyatta. Na hĩndĩ ĩrĩa mamu wao athiaga Kenyatta, Nĩ atuĩkire affected tondũ wa kũrera mwana ihinda inene na ndũĩ ena thĩna, ũgacoka ũgathiĩ ũgatuĩka surprised kwĩrwo mwana waku rĩ ena disability, ndarakũra kĩ, maũndũ ta macio. Ũguo nĩ anjarĩirie ta mũrata. Mũkĩambĩrĩria thabarĩ nĩ ndau rĩu ngwendaga rĩu hau ũnjerethere rĩu no rĩu at least he mũndũ mũciari wĩ hau nĩ aigua atĩ rĩu wathe ũcio ũkanaga nakĩ. Koguo nĩ ngaĩ woiga nĩ ngaĩ ĩregaga kũ develop. Ĩrĩa ĩkoragwo kĩongo, ĩrĩa ĩtringaga okorwo nĩ wakinyia mĩaka 10 wĩ mũirĩtu, ĩkauga rĩu wĩ mũirĩtu, indo cia kuonania wĩ mũirĩtu ciambĩrĩrie kwĩyara, okorwo wĩ kĩmwana wambĩrĩrie kwĩyara ũguo. Ĩyo nĩyo yakomire at 9 years. Hai. Ũkĩrĩ maũndũ maingĩ ma ũkĩũmĩrĩria oro ũguo. Rĩu rĩ, mwana orire rĩ? Orire Thursday. Thursday. Nĩ arĩ ora rĩngĩ? Aca. Nĩ waku wa kaigana? Wa kerĩ. Wa kerĩ. Wa mbere nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu? Nĩ mũirĩtu. No wewe nĩ maũndũ make mothe nĩ meyarire. Rĩu ũyũ nĩwe kwahĩngĩcanire. Ũndũ ũcio nĩ wamũ-affectire, rĩu kaũndũ kau atwarwo thukuru ndarahota gũthoma na andũ arĩa angĩ? Nĩ wamũ-affectire tondũ ũmenye aratwarwo na ciana rĩu cia rika rĩake, no ndahana tao. Ũguo nathiĩ kũrĩa irio, yani ndangĩ fit. Nginya kĩrũgamo gĩake nĩ kĩa mũndũ wa mĩaka 9? Nĩ kĩa mĩaka 9. Maũndũ make nĩ ma mĩaka 9. Airĩtu arĩa arathoma nao mena nyondo, mena okorwo nĩ na thutha nĩ meyarĩte. Nĩ araigua kwĩna period, ona aheagwo padi oragie mamu wao nĩ ciake tondũ ndoĩ. Rĩu nĩwona nĩ mwana ũrarutwo maũndũ marĩa matamwagĩrĩire. No ndũĩ, ndũramenya we ũratua no mwana ũrakũra. Ĩĩ. Right. He, maũndũ makĩrĩ maingĩ na aciari no macemanagio na maũndũ na tũgakiuga Ngai witũ arogũteithia. Na tũraria ũhoro wĩgiĩ kairĩtu gegwĩtwo Georgina Wanjirũ, na mbica yake nĩ ngwenda cege tũharũrũkĩrie thĩinĩ wa screen ya Kameme TV nĩguo tũkorwo tũkĩrora mũirĩtu ũcio na tũmenye hihi angĩkorwo eku. Kũratuĩka orire Thursday ya 31st, na 30th kana 31st? 31st. 31st, na orire mathaa ma thaa cigana? Kĩroko. Thinacara na 45. Athiaga kũ? Athiaga kũgũra mandathi. Ma breakfast. Agĩthiĩ na agĩthiĩ. Nĩ mwahetanĩtie? Ndamwĩrire atĩrĩrĩ, ũkĩra ũthiĩ ũkagũre mandathi. Agĩikara gĩtanda-inĩ, ngĩmwĩra, Georgina, ũkĩra ũthiĩ ũkagĩre mandathi, ndĩrenda kũthiĩ wĩra. Agĩũkĩra. Niĩ na ndĩikarĩte bau. Niĩ ona ndĩngĩkũ nĩ ta caitani tondũ ndĩngĩkwĩra nginya ndamonire eka karatathi ũguo. Auma eka karatathi ũguo noguo ndonire ũguo. Agĩthiĩ agĩikara, ngĩthiĩ kũmũrora. Ndianamuona. Ndwamuonire. Ngĩciria atĩ no korwo nĩ kũrakara arakarire nĩ egũka ndathiĩ. Niĩ ngĩthiĩ wĩra, ndoka kairĩtu kau kanini gakĩnjĩra ndarĩ aroka. Ngĩthiĩ kũmwetha. Nĩ twacokire tũgĩthiĩ borithi hwaĩ-inĩ. Mũtiamoni. Rĩu njũrie kĩũria kĩngĩ rĩ. Rĩu hakiri koguo we hakiri yake rĩu ĩciragia o ta kana ka mĩaka 9? No nĩ aragia, wamũria rĩtwa rĩake nĩ ekwaria. Thĩna rĩu nĩ acautĩro. Angĩcautĩrwo no agũkirĩre. Nĩ ũngĩmuona ndũngĩciria na wathe tondũ nĩ egũkwaria. Nĩ aumaga nginya bau akathiĩ akagũra nginya mboga, gũtirĩ kĩndũ atagũraga. Na agoka. Alright. Rĩu nĩ herirwo harĩ kĩndũ no ngaĩ ĩyo harĩ ũndũ ĩngĩteithĩrĩria ĩcoke? Kana yakwama nĩ yakwama? Kwĩna ndawa aranyuaga cia homoni na ti mũrĩkiu kũnyua. Na kwĩna gĩthimi kĩngĩ twandĩkĩirwo tũkĩrwo twethe thibitarĩ cio bĩndĩ. Okay, na rĩu rĩ, ambĩrĩria kũnyua ndawa icio nĩ muonire ũgarũrũku? Nĩ aracenjia tondũ ona ũngĩramwĩraga arute wĩra tene rĩ, nĩ arathambagia nginya indo. Ũngĩramwĩraga thambia indo tene atekũnyua ndawa icio, no ũkore nginya ndarĩ ararĩa ranji, aruga ranji tĩ nginyu. Na thaa ici nĩ amenyaga mathaa ma ranji na nĩ arugaga. Alright. Na tũgakĩhoya kairĩtu gagakĩoneke. Angĩkorwo nĩ wonete kairĩtu kau gegwĩtwo Georgina Wanjirũ, nyina e haha, na gũratuĩka thĩna ũrĩa kagĩire nĩ thĩna wa hormone ĩkĩrũgama, na rĩu yarũgamĩire mĩaka 9, development ĩgĩkinya hau, rĩu agĩtuĩka stagnant nginya ũmũthĩ ũyũ. Rĩu gakĩrĩ kũ? Hihi tokorwo nĩ muonete kairĩtu kau. Nyina wa Georgina, ndĩrenda gũkũnengera kanya warĩrie Georgina, ũmwĩre wĩ gũkũ kwa njanjo na gũtirĩ na ũru, mwĩre acoke. Ĩtiguo? Ĩĩ mwarĩrie. Georgina Wanjirũ, o kũrĩa ũrĩ ona ngorwo nĩndakũhĩtĩirie ũndekere. Akorwo nĩ kũnyita ũnyitĩte mĩgwate andũ acio maheo kĩthagathago makũrekie. Niĩ nĩ ndĩrakwenda ũke mũciĩ Georgina na ihenya ũrĩa kwahoteka. Nĩ ndĩraigua ndĩna thĩna ngoro Georgina ngĩkwaga. Ngai nĩ akũhe kĩthagathago kũrĩa ũrĩ ũke. Right. Angĩkorwo nĩ muonete kana kau no nyende mũkĩnjĩre na nĩ mũgũkĩte na mbica? Ĩĩ. Ĩĩ nĩ tũgũkĩte nayo twaneana. Chege Chege wĩna mbica ĩyo tanyandĩkĩra Chege ta Chege ta njokeria mũtambo-inĩ ũnjĩre Chege wa TV ũnjĩre kana mbica ĩyo ĩ hau na mwĩnayo hau kana mwamĩtigana harĩa? Twamĩtigana harĩa. Alright, sasa nĩ gũgĩũka na nĩ njũĩ mũndũ gwĩtwo Chalo nĩwe arageria kũhang'ĩra. Maũndũ nĩ maingĩ rĩu rĩ ndĩrenda rĩu mũcoke mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo tũthiĩ na mbere na acio angĩ no ũndũ ũrĩa ngwenda kũmũhakikicĩra atĩ mwana ũyũ nĩ egũcoka. Twĩ hamwe? Mwana nĩ egũcoka na egũcoka e mũgima na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Mwana ũyũ egũcoka rĩu athiĩ na mbere na nĩ ekwagĩra. Ĩĩ githĩ tiguo? Mũthiĩ wega na mũmenye atĩ Ngai e mwena wanyu. Ona nĩ tũramuoneire cukuru tondũ erirwo athiĩ cukuru ya ya gwĩka ũndũ na moko make. Eka ũndũ na moko make nĩ akũhota gũ concentrate. Na nĩ tũrambĩrĩirie thabarĩ ĩyo. No caitani arakĩmuoya mbere no nĩ agũka tũcokerere. Tigana na caitani. Be moko-inĩ mega ma Ngai na Ngai nĩ akũmũrehe. Ĩno tiguo? Thank you. Ũcio nĩ nyina wa mũndũ gwĩtwo wa Georgina Wanjirũ na mũrata o wa nyina rĩu mokire na nĩ wega kũgĩa na mũrata ta ũcio Ngai akũheage arata ta acio mekũrũgama nawe tondũ ti aingĩ. Mũrata ũrakuona ũgĩũka agachangamka akambĩrĩria gũ smile. Those are the kind of friends we want to have. Arata akwa othe arĩa twendaine. All right, no problem. Nĩ njũĩ nĩ watũmĩra Chege. Akwa. Chege thengio nĩ tondũ wa gwĩkĩra mbica ĩyo nĩ tũramĩkĩra. Nĩyo twetereire Chege twĩkĩrĩre mbica ĩyo thĩinĩ wa screen ya Kameme TV. Na nĩ njũĩ mũirĩtu ũyũ nĩ akuoneka. Ama namna gani? No Chege amĩkĩra ĩkomete no no wega. Chege rũgamia mbica ĩyo nĩguo tũgũkorwo tũgĩka atĩ nĩ njũĩ watũmĩrwo na ihenya na ihenya. I understand, I understand. Na nĩ ũrutaga wĩra mwega. Njetereire ũcio ũngĩ, acio angĩ nĩguo tũthiĩ rĩu na mbere. Na reke ngwĩre maũndũ nĩ maingĩ. Ndiũĩ kana we ũtĩkaga ũndũ ũcio for granted kuona mwana nĩ akinya mĩaka ĩtano, mĩaka ĩtandatũ, mũgwanja, ĩnana, kenda, na ũkona mũndũ ũcio nĩ akinya ikũmi, 11, 12, na akambĩrĩria gũcenjia, ũkona gathũri nĩ kambĩrĩria kũimba, ũkaigua mwanake nĩ ambĩrĩria kũruruma, gwatuĩka he homoni ĩho yarũgama, ĩngĩrũgama no ngari ĩngĩkorwo yarũgamĩire wĩ wa mĩaka 9, ũngĩaragio ta kana ka mĩaka 9 na maũndũ maku ũngĩka ta ma mĩaka 9, atĩ wageithio nĩ tũmũndũrũme ũgathiĩ kuga kwĩ mamu wanyu. Just imagine, niĩ ndiroĩ he kĩũndũ kĩa mũthemba ta ũcio. No koguo tuoyaga maũndũ mamwe for granted. Yarũgama nĩ yarũgama, okorwo nĩ ta riboti ici aya mairĩtu maya mwanyu mokaga mamũkoraga o kĩrĩa o mũico wa mweri atĩ atĩ airĩtu acio matiũkaga. Metagwo a Wanjirũ. Rĩu ũgakorwo rĩu nginya na 17 years na ndarĩ acererwo nĩ mairĩtu macio. It's very sad. Koguo nĩ wega we ũgatigaga gũ take maũndũ for granted. Ũkĩrĩ mwega? Ĩĩ, ndĩ mwega mũno. Ũhoro waku? Kwega Nĩ biũ. woka i? Ĩĩ. Nĩ karibu sana. Wĩtagwo ũ? Asante, njĩtagwo Peter Kamau. Peter Kamau. Wa Kinyanjui. Kuma kũ? Kuma Naikuru, Rhoda State, no njiarĩirwo Gatundu South. Kuma Naikuru. Rhoda. Ĩĩ. No rĩu ũciarĩirwo Gatundu South. Ĩĩ, kũrĩa Mwena ũrĩkũ? Kĩrangi. Kĩrangi. Hakuhĩ na Kĩrangi Primary School. Oh, he mũndũ twathoma nake wetagwo Kagoni. Kagoni, ĩĩ, nĩ wa hau Mũng'ere, hau rũgongo. Mũng'ere. Ĩĩ. Na erĩ ndatigĩrĩire andiraga na mũtu. Ĩĩ. Kana nĩ atiganire kũndiru na mũtu? Aca ndarĩ atiga. Andiraga na mũtu? Ĩĩ, na biacara ingĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Akoragwo na gĩthĩi kũ? Kũrĩa Gatundu. Gatundu taũni? Ah, rĩu ndirĩkĩmũcerera. Ĩĩ. Gĩkoragwo ha gĩthĩi gĩake nĩguo rĩu ndathiĩ ndĩmũ surprise rĩrĩ ngĩinũka. Ĩĩ, hau Gatundu hakuhĩ na mathoko-inĩ. Gatundu hakuhĩ na thoko-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, haya. Rĩu rĩ, andũ a kũrĩa Gatundu hakuhĩ na thoko-inĩ, mwona mũthuri wĩtagwo Kagoni wĩho na nĩ akoragwo na gĩthĩi. Ageithio mũno, erwo nĩ ageithio nĩ Manyarĩ na mathoma na Manyarĩ. Na Kagoni twathakaga nake volleyball. Okay. Tondũ arĩ mũraihu. Ĩĩ. Na ngwĩciria ndarĩ akuhĩ. Aca. Ĩĩ. Twakoragwo twĩ twathakaga, agĩspikĩra mwena ũyũ na ndaspikagĩra mwena ũyũ ũngĩ. Okay. Tondũ o erĩ twakĩrĩ araihu. Nĩguo. Kagoni ũgeithĩke mũno na ũrute wĩra nakĩo. Nĩ ngũka gũgwetha, nĩ ngũhĩtũkĩra na hau ũguo. Alright, rĩu rĩ, nũ ũyũ ũrĩte? Nĩ mwana wakwa. Etagwo ũ? Etagwo Lewis Kinyanjui Kamau. Lewis. Ĩĩ. Kinyanjui. Orire rĩ? Orire mweri 27. Mwaka ũyũ wa 2025. Ĩĩ, mweri ũrathirire. Ĩĩ. Kwĩ mũthenya wa Sunday. Nĩ wa gũciarwo rĩ? Aciarirwo 2011. 2011. Ĩĩ. Oh. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Lewis ararĩ na mĩaka 14. Ĩĩ, ndakinyĩte gũkinyia mĩaka 14 mweri wa 10. Mweri wa 10. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩ arathomaga? Ĩĩ. Grade 8. Grade 8. Nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ mahingĩte? Aca matiahingĩte, makoretwo marĩkia kĩgerio. Rĩu matigĩtie thikũ 3 mahinge. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo twĩna grade 9 arĩa meho, na rĩu nake ũyũ waku ararĩ grade 8. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, na gwanjĩra orire mũthenya wa Sunday. Ĩĩ. Nĩ arĩ ora rĩngĩ? Aca, ndarĩ ora ona mũthenya ona ũmwe. Nĩ wa kaigana? Nĩ wa kerĩ. Nĩ wa kerĩ. Ndarĩ ora ona mũthenya ona ũmwe. Ĩĩ. Nĩ mahĩtanĩtie, nĩ mohĩtanĩtie kana makahĩtania. By the way, mamu wao eho? Ĩĩ, mamu wao eho. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, mũtinahota gũka nake kana? Ĩĩ, tũtinahota gũka nake. Tondũ ũndũ ũyũ nĩ mũhinyĩrĩirie mũno. Ĩĩ, amba kũheo bed rest. Yaani ũndũ ũyũ ũramũtindĩkire nginya aragĩa na bed rest. Ĩĩ. Wow. Pole sana, na twaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. He mũtumia ũcio etagwo ũ? Mace wa Njikũ. Mace wa Njikũ, twakwarĩria ũhone na umaga, na ũhote kwĩrũgamia na magũrũ maku merĩ, na ũgĩe na thayũ, na ũmenye mwana Ngai nĩ agũtũma acoke, na mwana ndarĩ ũru onete. Amen. Yes, katiguo nyina, ithe wa Kinyanjui. Ĩĩ, nĩguo, nĩguo. Ĩĩ. Amen. Rĩu agĩkĩũra na ndarĩ ora rĩngĩ. Aca. Kwarĩ mathaa ma thaa cigana? Kwarĩ mathaa ma thaa 3 ũguo cia rũcinĩ. Cia rũcinĩ. Ĩĩ. Agĩkiuma. Ĩĩ. Nĩkĩ gwathire na mbere? Kwĩ Saturday yarũmĩrĩire mweri 26. Nĩ mahĩtanire na mamu wao. Mamu wao harĩa arutaga wĩra rĩ. Akiuma mũrango-inĩ akĩona mbeca cikũnjĩtwo ciagwa ciringi 200. Rĩu harĩa marutaga wĩra? Ĩĩ. Ĩĩ. Akiuga nĩwe wagũithia. Nĩguo hau nĩho rĩu haro yambĩrĩirie. Rĩu no- Akĩmũria kũrĩa gũtwaraga mbeca icio. Atĩ rĩu nũ warogoti? Nĩ Kinyanjui? Kinyanjui nĩwe wagũithirie. Ĩĩ. Ĩĩ. Nũ wacioire? Mamu wao rĩu nĩwe wonire. Akĩmũria kũrĩa Akĩmũria kũrĩa kwendaga gũtwara mbeca Na icio. aruta kũ? Ĩĩ. Ĩĩ. Akiuga atĩa? Nĩanjirie gũkana akiuga tiwe uma nacio. Na tiwe wagũithia. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩu mbĩtĩka ĩgĩkiumĩra hau. Ĩĩ, hau nĩho mbĩtĩka yaumĩrire. Ĩĩ. Na nĩ megũkĩrũa? Ĩĩ, nĩ marũire, nĩ ahũrirwo. Ĩ, tondũ rĩu ngwĩciria mũkũrũ arakĩona ciakĩrutwo haha Nĩguo. biacara-inĩ Ĩni. Na rĩu ningĩ mũndũ gũkĩambĩrĩria gũkĩoya rĩ, nĩ ndũkuona ningĩ nĩ ambĩrĩria kaũndũ. Ndĩtue ĩĩ. Na o mwana rĩ, nĩ akoragwo na kaũndũ kũdipendaga rĩrĩ nĩ ũkũmũkania kana Nĩguo. ndũkũmũkania Ĩĩ. kũrũnga mũtĩ Nĩguo. wĩ mũnini. Ĩĩ. Na kĩarĩ o kĩhoto kĩa mamu wao No- ũgĩka ũguo, onawe nĩguo. noguo ũngĩekire. Ĩĩ, noguo ingĩekire. Hatirĩ mahĩtia nyina wa Kĩnyanjui wĩkĩte. Ĩĩ. Koguo ndũkagĩe na wasiwasi. Ĩĩ. No nginya ũngĩamũkania, tondũ waga gũkĩmũkania rĩ, agĩtuĩka wa nũgũ akĩneneha, na ti wega, na Nĩ ma, tũtirakĩrĩra wa nũgũ. Nĩ ma. Rĩu rĩ, Ĩĩ. koguo magĩkĩrũa, na rĩu gwĩciria agĩkĩrakara. Ĩĩ. Rĩu rũcinĩ rwa Sunday nĩguo acokire atuire nĩ gũthiĩ arathiĩ nduka-inĩ kana Ĩĩ. Na agĩkiumara na agĩkiumagara. Na akiumagara. Nginya mũthenya wa Nginya ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu tũrona nĩ matukũ maigana mahĩtũkĩte? Rĩu gwakinya rũcio rĩu nĩ wiki 2 rĩu Wiki 2. Igũthira. Ĩĩ. Na nĩ ũrĩtie kwa andũ anyu? Othe. Maroiga gũtirĩ mũndũ monete ta Kĩnyanjui. Ĩĩ. Na ngariboti okorwo nĩ poti ciothe cia Naikuru, Kaptembwa, Ronda na Central. Ciothe nĩ ũripotete? Ĩĩ. Na gũtirĩ ona umithio wonete? Ĩĩ, gũtirĩ. Ĩĩ. Alright, tũrarĩrĩria mwanake ũgwĩtwo Lewis Kinyanjui wa Kamau, na baba wanyu akĩrĩ gũkũ. Nĩ worire like 2 weeks ago, na mũthenya wa Sunday, tiga Sunday ĩrĩa ĩngĩ, tiguo? Na ũgĩgĩthiĩ, na rĩu ũndũ ũcio nĩ ũgĩtũmĩte mamu wanyu nginya akorwo e mũrwaru, nginya akaheo bed rest. Kinyanjui, maũndũ maya ti atĩ kwarĩ na ũru, no ũrĩa mũciari ndangĩ, no nginya akĩarĩrie mwana wake na akĩmũrũnge. Koguo angĩkorwo nĩ ũratũigua, Kinyanjui, coka mũciĩ. Na angĩkorwo he mũndũ wonete mwanake ũyũ, tũgwĩkĩra mbica yake thĩinĩ wa screen ya Kameme TV. Please, twakwĩhoya na gĩtĩo waranĩrie na ithuĩ. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ, thaingĩra thĩinĩ wa page ĩtagwo Mani Nyarĩ Original. Nĩ ũkuona page ĩho ĩna arũmĩrĩri kĩndũ 700,000, gatagatĩ ka ngiri ĩtigĩtio tũnini ikinye 700,000. Rĩu ũtũme ndũmĩrĩri kũhĩtũkĩra thimũ ĩyo ĩrigĩtie na 901 nĩguo bamĩrĩ ĩno ĩtuĩke ya gũkĩhona. Ithe wa Kĩnyanjui, Ĩĩ. ndĩrenda warĩrie Kĩnyanjui. Nĩ njũĩ ũndũ ũcio nĩ affectĩte bamĩrĩ, Nĩguo. tondũ nginya ona nĩ njũĩ mĩrutĩre ya wĩra nĩ rĩu nyina nĩ arahota gũthiĩ wĩra? Aca. We mũrutaga nake? Ĩĩ, tũtirutaga nake. Kĩnyanjui, mbica yake nĩ wa ĩyo, tarora harĩa thutha ũnjĩre kana nĩwe ũcio. Ĩĩ, nĩwe. Nĩwe ũcio. We ũrutaga wĩra kando, ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Nĩ nduka. We onawe ũrutaga nduka? Ĩĩ. Nake ena thoko yake kana? Ĩĩ, nake no nduka rĩu, no hau nĩho tũgĩikaraga. No yakwa rĩu ĩ kando. Yaku ĩ Rĩu kando. Nyinũkaga hwaĩ-inĩ. Rĩu ndĩrenda ũmwarĩrie, wĩre Kĩnyanjui rĩu rĩ, acoke na mũciĩ. Nĩguo. Gũtiarĩ atĩ ũndũ wakĩrĩ na ũru mũnene, no harĩa mũciari Nĩguo. akĩrũngaga mwana. Ĩĩ. Ĩĩ, mwarĩrie. Rĩu Kĩnyanjui, mwana wakwa, nĩ ndakũhoya na gĩtĩo ndĩ baba wanyu, okorwo nĩ ũranyona kana nĩ ũranjigua harĩa ũrĩ, ũcoke mũciĩ, tondũ nĩ tũthĩnĩkĩte meciria nĩ ũndũ waku tũgũgwĩciria. Na weka ũguo nĩ tũkũigua tũcokwo nĩ thayũ, na okorwo nĩ warakarĩte, niĩ nĩ ũngore, nĩ tũkwaria na nĩ tũgũteithania na tũmenye ũrĩa tũgũthiĩ na mbere. Nĩ ndakũhoya na gĩtĩo o harĩa ũrĩ. Nĩ ũĩ namba ya mamu wanyu, nĩ ũĩ namba yakwa, no ũhũrĩre ũtwĩre o harĩa ũrĩ. Ona no ngũgĩre o harĩa ũrĩ okorwo wĩ kũnene, na nĩ ndĩna ma Ngai nĩ egwĩka wega, na ndĩrakũhoera harĩa ũrĩ ũkorwo wĩna thayũ, na ũkorwo ũkĩmenya atĩ nĩ tũkwendete, na ona mamu wanyu ndekĩraga ũguo nĩ ũndũ wa gũgũthũra, nĩ ũndũ wa gũkwenda, na nĩkĩo na ihinda rĩrĩ nĩ aratangĩka mũno nĩ ũndũ ũcio. Koguo nĩ ndahoya mũndũ wothe ũngĩkorwo atũnganĩte na mwana ũyũ witũ Lewis Kĩnyanjui, wĩ Sababu, wĩ Ronda Estate, wĩ Pondamali, ona Naikuru yothe harĩa ũngĩkorwo, ona okorwo nĩ umĩte nja wa Naikuru, twakũhe na gĩtĩo mwana ũcio wacemania nake no ũriboti kana ũrĩa ũngĩmũteithĩrĩria police station ĩrĩa ĩ hakuhĩ, kana ũhũre namba ĩyo waheo gwa Kameme, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũkũrathima na nĩ egũgwĩka maũndũ mega. Nĩguo ngoro citũ cituĩke cia gũcokwo nĩ thayũ, tondũ nĩ tũraigua tũhinyĩrĩkĩire. Thank you very much. All right, thank you so much. Ũcio nĩ ithe wa Lewis Kinyanjui ũrĩa orire 2 weeks ago. Angĩkorwo nĩ wonete mwanake ta ũcio area ya Kaptembwa, Ronda, kĩ ũguo mwanake na kana Naikuru taũni, aranĩrie na ithuĩ, na angĩkorwo Kinyanjui nĩ egũkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno, amenye east or west, home is best. All right, ndĩrenda rĩu ithe wa Kinyanjui rĩu ũcoke na mwena ũrĩa rĩu ũthiĩ ũngeithanĩrie kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Naikuru. Nĩ ũgũthiĩ Gatũndũ? Ngwamba gũcoka na Naikuru. Gatũndũ nũ wĩikaraga kuo? Nĩ he my sister wĩkuo na my brother. O aciari matirĩ kuo? Aciari nĩ mahurũkire. All right. Rĩu rĩ, na nĩ makĩgeithĩke. Etagwo brother, etagwo ũ? Etagwo James Njogia. Nĩ sister? Na he ũngĩ wĩ kũrĩa, ũkoragwo kũrĩa bũrũri ũrĩa wa nja, etagwo John Mwĩrĩmi. Kũrĩa mwena wa kĩrĩa nĩkuo arutaga wĩra. Nĩ ndamageithia mũno. Na No mere makũhoere. Na nĩ mathiĩ na mbere, ndamenya nĩ marathiĩ na kũhoera. All right. Na mũtumia wake akoragwo haha Ruiru, wĩtagwo Jacinta Wairimũ, kana nyina wa Joani. Nake nĩ ndĩramenya nĩ marathiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra na mahoya. Tũkinyie hau. Thank you so much. Thank you Ngai very. Akũrathime na gwĩke wega. Rĩu ũkuma ũcoke ona na hau ndũkariganĩrwo nĩ kũingĩra kawabici kau uma. Rĩu nĩguo ũrekererio. Nĩguo, thank you. Thank you. Aya, ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo. Niĩ ndigũkĩria hau tondũ nĩ ĩ we okay dani nĩ oka. Reke tũthomerwo mohoro nĩ tondũ nĩ thaa icio icio ciandĩkĩte hau nĩ thaa nyingĩ. 5.